Thengi muno ni ndirakwamukira wega ndi guku tauni-ini ya Olkalau no uyu niguo mucii munene wa kaunti ya Nyandarua na tugwarika gutarania ati muthenya wa ira ni kwena ukungwiri wa andu mari na mawathe na ni mararirie maundu maingi muno maria mamahutagia maria mamahatagiriria ona mieke iria mari nayo mari tandu mari na mawathe na ngwenda tunyitane na muikari giti wa andu aria mari na mawathe thiini wa kaunti ino ya Nyandarua hihi karibu guku tuguikarania na haha karibu guku kwa Inooro TV tafaria ni ya uge waku hihi no wambie na gwitamburukia Hamaritwa makwa njitagwo Evelyn Gathieri muikariri giti wa andu aria mena mawathe thiini wa Nyandarua County no nyende kuga thiini wa thirikari kwina mieke ya andu aria mena mawathe no andu aria mena mawathe matirumbuitio uria kwagiriire kuringana na uria katiba yugite tondu mieke ya mawira kuringana na thimu itu ya mwaka uyu mieke ya mawira especially senior seats andu aria mena mawathe mati included uria kwagiriire na tukona hena mwanya wiho wa andu aria mena mawathe nginya kwiaria nginya gwitamburukia makaga kuheo kanya monanie uria mangihota tondu kugia wathe ti kuga ati mundu ndangihota gwika undu twina maundu maingi muno na capability ya maundu maingi muno tungika na twike uria kwagiriire Tegu ngirora Nyandarua uria ikarite ri hihi ni mathina mariku makoretwo makigumira andu meri na mawathe wagi wa mawira ni undu umwe utumite Nyandarua andu aria mena mawathe mugambo wao wage kuiguika biu na maundu maria andu mena mawathe mage gukorwo magikika kuringana na uria kwagiriire okorwo ni ta boards cia county tugakora kwi kundu tutari na inclusion kuringana na thimu itu ya mwaka uyu na no tuurie governor witu na thirikari itu positions icio iria irabatara persons with disability kana andu aria mena mawathe inengerwa andu aria mena mawathe tutige kwiragwo ni youth stroke person with disability oko ne youth ne kore youth mena disability ma include areo no tutige kunengerwo two categories ikimaanisha umwe kire kia mundu wina wathe kinengerwo mundu uria wina wathe tondu no ungenyita mathina maria andu aria mena mawathe mageragira na no uyo ngihota gutindika maundu maria marahihinya andu aria mena mawathe Igwa gweta governor na ndiona twina waziri urugamiriria maundu ma social services thiini wa kaunti ino ya Nyandarua hihi ngunyiti ogeni guku kwa Inooro TV tafaria ni ya uge waku andu mari na mawathe makoretwo magiteta muno makauga ringi ni maraga nafasi iria mabati gukorwo makiheo hihi ta kaunti ni atia mukoretwo mugikana no wambie na maritwa maku Thank you muno hamaritwo njitagwo Agnes wa Juje thiini wa county thirikari ino ya governor Badilisha ugiringithania na the previous before kwina improvements nene muno thiini wa mwena wa inclusivity ya andu aria mena mawathe ni tura make sure kwa ati mawira-ini mothe tari body ciothe cia Nyandarua iria cikoretwo cigithondekwo ihinda-ini riri gutire body ona imwe iraga kanya kau ka iraga gukorwo hari na mundu umwe ura represent andu aria mena mawathe na hihi kwina mawatho muthondekete magutigia andu mena mawathe ni marumbuyo ta uria kwagiriire mawatho ni turathio na mbere tugithia tukimathondekaga na especially ihinda riri ni ihinda riria turehaririria kuheana bursary next year na watho through the governor ni urahitukirio ati ciana iria ciena mawathe citikuheo bursary kiwango kimwe na ciana icingi kawaida Thengi muno ni undu wa mahinda ngohea tukinye hau toguo ethikiriria ni ati andu mari na mawathe ona gutuika mari ona na mieke mabati gukorwo makigunika nayo aingi ao matikoretwo magiteithika no thirikari na wekiranira ati no iramamurika na maundu mao ni irabacirira wega na no mekuthii na mbere na kurumbuyu na handu-ini ha Inooro TV tafari-ini ya uge waku kuma guku tauni-ini ya Olkalau nie njitagwo Peter Mwangi.